Hindi ya mihango ya kurekererio gwa kigina kia Uwezo kuri ikundi cia andu ethĩ na atumia mwena wa Kilugũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mihango ĩrĩa itongoretio ni mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ mũnene wa Wambũgũ, nyĩmbo cia gĩkeno nĩcio kĩonereria gĩa gĩkeno kia amemba a ikundi ici. Ndiratindĩka kũrĩa gwa thirikari na mbeca cia Uwezo Fund irarekererio, na ũmũthĩ tũraneana milioni 9 kurikaria Kirinyaga gatagati ikundi ngũrani na namba ikundi ciothe iraheo mbeca icio ni ikundi 82. Kũringana na arĩa mamũkĩrĩte kĩgĩna gĩkĩ, mathondekire ikundi makĩoya mbeca ici na kwanjĩrĩria biacara na muoroto wa kuonjorithia na gucoka kuri hatarĩ njoherera. Mabinda marĩa twatũrĩte tũtamenyete ũboro wacio twarĩ atumia methi mũno, no mabinda marĩa twokire tukimenya ũboro wa mbeca cia Uwezo Fund nĩ ciatuĩkire cia gũtũteithia tũngĩthi matũra-inĩ maitũ gũtirĩ mũtumia mũhinyĩrĩrĩku nĩ tondũ ithuothe nĩ twaigananire kũhĩtũkĩra mbeca ici cia Uwezo Fund. Nĩ mongereire atĩ mũbango ũyũ nĩ ũmagunĩte na njĩra nene harĩ kũrũgamia bamĩrĩ ciao makĩhũrana na ũkĩa mĩciĩ-inĩ ĩno, leo makĩũria mũbango ũyũ gũtwarithio na mbere. Mĩciĩ itũ nĩ yagĩrire, athuri nĩ magĩrire na nĩ tũkũrĩtie mũno, na tarĩu ithuĩ tũraheo 150. Nĩ tũkoretwo twĩna ũigananu, gũtirĩ mũthĩni na gũtirĩ gĩtonga. Wambũgũ orĩtie ikundi ingĩ ciũkie mweke ũrĩa ũheanĩtwo nĩ thirikari nene nĩguo gũthio na mbere na gwĩkũria mũbango-inĩ ũyũ. Na tondũ Kenya ya gatagati nĩ tuonanĩtie twĩna wĩigĩrĩrĩki, andũ a maneo mbeca macokaga makariba, nĩ ndiramenya kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkuongererwo na nĩ ngakongerwo kũrĩa thirikari kĩongererwo nĩguo at least mũingĩ wateithĩkaga na mbeca nyingĩ na mbeca ikũmabotithia gwĩka nginya mawĩra manene makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kilugũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.